ya kuna milango ya moyo kia bora ya tiandikika yangu ya mbele hadi bado ngejua kutolea ni kitia kuona yesha jamaa tukikaigania haya kukenda buli wale buli ukenda ngombe kutolea ni kitia kuona yesha jamaa tukikaigania haya kukenda buli haya buli ukenda ngombe ora ya tiandikika pea mae niwe tukagera ngukuya mbere athimando ngenyuma tukagera ngukuya mbere athimando ngenyuma mwendo Waithaka wa Jeni kana ũrĩa onanagio Karaiko Master nĩaracanjamũrire macambĩki make kĩrabu-inĩ kĩmwe na rwĩmbo rũrathiaga ũũ: nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩthire, njũkĩraga ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma, ũrĩa niĩ ndwĩkĩtie kuona mbeca cia thĩ tũtiganagia, warĩa mbũri ũkenda ngũkũ na warĩa ngũkũ ũkenda mbũri. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Phyllis nĩacangĩire na akauga that mugithi was so lit, I really loved it. Nake Githinji nĩacangĩire akauga hiyo mugithi iliweza sana, nilikuwa huko ndani na nilichangamkia vibaya sana.